makĩhumbariri igongona rĩa gũkũngũĩra ũtungata wa mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi. Atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari matongoretio nĩ Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen maugĩte atĩ gũtirĩ na mweke wa kunanĩra njũng'wa na mwena wa mũng'ethanĩro kũnina wagagu wa ũteti thutha wa mĩaka ĩrĩa ĩrarĩ ho kwaga umithio. When the president gave you an olive branch, akatangaza akasema twende bunge tuongee, haikuwa weakness. He did that for the better of the country. President William Ruto ashaosha mkono yake, alishaweka the ball to your court. Wewe ndio mwenyewe umekimbia kutoka meza ya mazungumzo katika bunge pale, na tunaomba msamaha kwa yale ambayo imefanyika mbeleni. Tulifikiria route zingine zitasaidia, hazijasaidia. Watu wamekaa bunge kuzungumza, imeshindikana. We cannot have a cycle in this country. Every 5 years tunaichoma. Ona tuwe kama udumana magi mothe tudumishe amani katika nchi yetu. Tutigetikira indo citu ithukio kwa sababu kuharibu vitu yetu si kusema ya kwamba ati bei ya uga itapungua kwa sababu ya kuharibu mali. Ile itafanya ni itashagia kuongezea bei kwa sababu wale bado wataitishwa ushuru wa kutengeneza zile mali itakuwa imeharibiwa ni sisi. O rĩngĩ atongoria yamerekeirie ũrũrũ wa mĩguĩ yao kũrĩ president wa kana Uhuru Kenyatta makiuga nĩwe ũkoretwo akĩhe mĩhang'o ya mũng'ethanĩro mĩhũmũ ya muoyo agĩteithagĩrĩria gũkinyanĩria mĩrũrũngano ĩrĩa kiumia kĩhĩtũku yacũngĩrĩirie ũthũkangia wa mamirioni ma mbeca. I think I want to tell Uhuru Kenyatta because I know him. Let Raila go. Leave him alone. Ile nguvu unampatia, ile uchochezi unampatia, ile mali yako wa Kenya walisaidia baba yako na kukusaidia uko nayo, unatumia vibaya kuchafua maisha ya watu wengine ambao ni mahasla wanajimudu kimaisha. Let Raila go. Let him make his personal decision. We will deal with him as an individual. Mimi namwambia apende asipende atakunywa hii dawa ya uongozi ya William Samoei Ruto hata ikiwa shungu. Mkumbuke alikuwa kwa hiyo serikali nyingine na ni atuhurire muno. Sasa bado anataka ati maneno ya handshake, hiyo haiwezekani. Heite mire konyitwo ne thirikari na he mivango enge tutekugweta kanitha-ini. Tuge ati kahinda ge gukinya kwigita tiguoya. Ni icio ndicitenderia tondu cia kanjo na cia wira mwatuthomithio mwaka wa 1921 ati icio iticiragirwo king'ang'a-ini. Mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ ũracokereria mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ o kiumia kuma mũthenya wa gatatũ, na thirikari rĩu ĩrera a Kenya matigakorwo na wagagu tondũ borithi na honge ciothe cia ũgitĩri cirutĩirwo watho wa gũtigĩrĩra atĩ indo cia a Kenya nĩ ciagitĩrwo, gũtirĩ ngero cikahanĩka. Tusiingie katika mtego ya hawa watu kwa sababu wanataka tuingie hiyo mtego ili sasa kusijulikane nani anapigana na ni nani anafanya hivi. Wacheni tulinde hii presidency ya William Ruto. Hata kulinda mali yetu tukumbuke William Ruto 5 years down the line tutaandika kitabu. Mũrurumo ũyũ mwerũ wa gũtetera thirikari na kũnyũrũria mĩbango ya mwena wa mũng'ethanĩro matũũra-inĩ ũkĩte thutha wa President William Ruto gũcemania na atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa Juma, kũrĩa amerire atĩ mĩrũrũngano yoete mwerekera wa ũteti na gũkĩrĩ ũguo magĩrĩire gũtwara ũrugarĩ ũyũ wa ũteti matũũra-inĩ gũtigĩrĩra atĩ makĩria itugĩ cia ngwatanĩro ĩno citinathingithio. Na uge ũmwe atongoria a Kenya Kwanza magongona-inĩ matiganĩte mũthenya wa kiumia manyitĩrĩire atĩ mĩhang'o ya mũng'ethanĩro ĩrongoreirio gũtigĩrĩra atĩ President William Ruto nĩ ate mwerekera wa gũtungatĩra a Kenya na mũthia-inĩ aremwo kũhingia ciĩranĩro iria arutire hĩndĩ ĩrĩa amathaga kura, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ĩgwete nĩguo thirikari ĩthondekerwo rĩera rĩega rĩa gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanitha-inĩ wa AIPCA Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.